Ithuĩ twĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme FM studios na twarĩkia kũheana nduthi, rĩu twĩ gũkũ na tũrathiĩ na mbere na rũgano rwitũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna mũthuri kuma Naikuru na e gũkũ, koguo karibu sana. Na ũmũthĩ TV ndĩrahora, ũmũthĩ twĩ chonjo na ngũririkanie oho nyandĩkĩra kiugo bill ũtũme gwĩ 22969. Andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 22969 nĩ ũndũ wa ga shopping gaku ga kĩndũ ciringi 40,000, ũikare oro hau we ũrĩage oro kahora. Alright, mwena ũrĩa ũngĩ tũthiĩ kwĩ mũthuri. Na kiugo kĩu nĩ kĩyandĩka oro hau. Andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 22969, bas ũkorwo wĩ mũndũ mũrathime. Rĩu mũthuri ũyũ e haha na ndakũhe ndagĩka ĩmwe, rĩu tũkwambĩrĩria gũciheana oro rĩu. Ngũririkanie in the next one minute tukiheana muthuri uyu, tukirehe ageni acio angĩ, twenda gũgũtũma na ciringi 150,000. Ĩkĩra thĩinĩ wa Mpesa paybill number igana rĩaku 7575751, account name andĩka Kameme, amount ĩkĩra 100, tũikare twĩ conjo mũthee. Yes. Rĩu rĩ, mwana nĩ waribotire borithi? Ĩĩ. Mwana nĩ mwacokire kwa ikinya rĩngĩ rĩa kũmwetha? No kũmũcaria twamũcaragia o ũguo tu na kũragia riboti kwa borithi. Kuma 1990 nginya ũmũthĩ? Ĩĩ. Mwana ũcio angĩrĩ na mĩaka igana, mwana ũyũ ũretwo twamwĩta Helen? Kuma 90 kinya ndagĩka ĩno rĩ, ndangĩkĩrĩ na kĩndũ kĩndũ 30 oma. Yes, that is 30 years. Nĩ kĩndũ mĩaka 30. Nĩ mũtumia ũcio, tũngĩmwĩta mũtumia. Mũtumia. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mũgagĩtũra ũguo mũgetha mwana, mũgetha mwana, no ndũrĩ wariganĩrwo mwana waku? Na nĩ wakĩongereire ingĩ. Ũyũ nĩ wakaigana? Ũyũ arĩ wa kana. Koguo ũyũ nĩ mũkũrũ gũkĩra Ĩĩ, nĩ Helen? mũkũrũ, ĩĩ. Rĩu Helen wanyu no mũririkane? We mũthuri, ta mũnengere microphone ĩno. Helen wanyu no mũririkane kana waiganaga atĩa? O niĩ ndarĩ hĩndĩ ĩyo mũnini, ndarĩ kĩndũ na mĩaka 12. Ĩĩ. Ah, we no mũririkane, nĩ woĩ nĩ mwarĩ na mwana koguo? Ĩĩ, ona nĩ gũtuĩka rĩu ciana cia hĩndĩ ĩyo citiarĩ njũgĩ ta cia thikũ ici. Cia rĩu nĩ mwaki. Koguo na hĩndĩ ĩyo twarĩ anini hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, ona tũtiakũraga mũno nĩ ũndũ wa irio itiarĩ nyoneki mũno, na ningĩ njoka nĩ twarĩ na nyingĩ mũno. Ona ithuĩ twĩna brother yakwa rĩ, twaugire o ũguo ona ithuĩ tũkiuga, "Ah, nĩ wega thani ĩmwe nĩ yehera." No ũrimũ. No ũrimũ. Ĩĩ. Ngai witũ akĩrĩ oro mwega, nĩ tondũ Ngai nĩ abangaga maũndũ mothe Nĩguo, nĩguo. kũringana na wendi wake. Koguo mũthenya wa njĩra wĩna warĩ na mũtumia ũyũ mũciarĩte ciana inyanya. Ah, ciana inyanya is not a joke. Nĩ ũgeretie na rĩu nĩ ũrutaga wĩra kana nĩ waritagia? Ĩĩ, nĩ ndĩraruta wĩra. Wĩra ũrĩkũ? Ĩĩ, ndĩ ndereba. Wa marori kana? Ĩĩ, ndĩ nguaga thũngũ. Ĩĩ, tondũ nĩ ndona ona ũguo wĩ smart rĩ, ndũgĩkorwo ũgĩkua andũ ta metagwo achano. Anyway, rĩu rĩ, twĩ haha tũgĩetha mwana. Nĩ ũrĩ wakinyĩrĩra ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ kwa media kana? Nĩ ndatangathithirie hĩndĩ ĩyo kwa KBC. Nĩ watangathithirie? Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo ũhoro ũcio ũgĩgĩthira? Ĩĩ. Alright, niĩ nĩ njũĩ nĩ wanjĩrire nĩ ũtũraga na wĩtĩkio atĩ mwana waku no akoneka. Maitũ, yeah? Nĩ ũranjigua? Ĩ, ndaigua. Kana kau gaku rĩ, watigĩire mũtumia wĩtagwo atĩa? Ndiamenyire ũrĩa etagwo. Nĩ kuma nĩndamũreire ngĩtonya thibitarĩ. Na ndagĩtarĩ wamwĩra ndaretĩkia atĩ wĩna mwana? Ĩ, no gũtheca thecaga kaha kara haha. Agagũtheca kara? Karora thakame. Akarora thakame. Ĩgacoka ngaheo ndawa, nĩ heagwo. Nĩ nyuaga. Nginya ũnyuaga o mũthenya kana? Ĩ, nyuaga mũthenya. O mũthenya. Rĩu wanyua nĩ ũmũthĩ nĩ ũkũnyuĩte? Ĩ, nĩ nyuĩte. Nyuĩte rũcinĩ. Ĩ, nĩ ũmeririe? Na nĩũĩ Ngai nĩ ahonanagia? Nĩ ahonanagia. Ĩ. Na nĩũĩ ũmũthĩ kumanagia na ũmũthĩ Ngai no akũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu? Tondũ rĩrĩa marakwĩrorera, millions and millions of people maraikia mahoya make mao kũrĩ mũtumia ũyũ, yaya gũkorwo ona Ngai abangĩte mwana ũcio aga gũgathiĩ ũguo nĩguo mũgoka gũkũ nĩguo mũhoerwo nĩ andũ mamirioni na mamirioni arĩa me bũrũri ũyũ na nja wa bũrũri ũyũ. Mũtumia ũyũ twatangatha kũhona gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na mũrimũ ũcio kumanagia na ũmũthĩ wathĩkĩre rĩtwa rĩrĩa inene, rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na mũtumia ũyũ atuĩke wa kũhona kaimana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, amen. Rĩu rĩ, maitũ, kairĩtu kau gaku getagwo atĩa? Anjirũ. Hmm? Anjirũ. Helen Wanjiru. Okay. Okay. Ndĩrerwo nĩ Helen Nyagũthiĩ. Nĩ ũrĩ kana getagwo Nyagũthiĩ? Nĩ ũrĩ kana getagwo Wanjiru? Ĩĩ. Nĩ mũrĩ mũirĩtu wĩtagwo? Aca. All right. Aha. Rĩu rĩ kairĩtu kau gaku rĩ, no wende gũkona? Ĩĩ. Ndĩrenda wĩ hau ũguo microphone ĩyo rĩ, ũkarĩrie, ũgete ũkerege wĩ gũkũ gwa Kameme gagũkore. Ambĩrĩria. Ũkere atĩrĩrĩ, we Helen rĩ, ndĩ mamu wanyu na ũmwĩre ũrĩa wĩtagwo, na ũmwĩre wĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ ũramwĩta. Helen. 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 Nĩ araigua rĩu ndũngĩigua agĩtĩka. Ĩĩ. Ĩĩ rĩu ta mwĩre nĩ etĩka. Nĩ etĩka? Ĩĩ nĩ etĩka. Tũgũka gũkũ. Gwa Kameme. Gwa Kameme. Ĩĩ. Ĩĩ. No mwĩre nĩ ũmwendete. Nĩ ndĩmwendete. Mwĩre nĩ ngwendete. Ndamwĩra. Ndamwĩra? All right. Ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo mzee warĩrie mwarĩguo ũmwĩte wĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, no mwĩre wĩ gũkũ, no mũtarĩrie we wĩyũ na mamu wa we hau, githĩ tiguo? All right. Helen Nyagũthiĩ, nĩni baba wanyu, na harĩa ũrĩ hothe ũnjigue tuonane nawe. Ndĩ gũkũ gwa Kameme tũkĩaria na Mr. Kanyari. Ĩĩ nĩ Nyarĩ. Nyarĩ. Kanyarĩ ũcio. Nyarĩ, sorry. Nyarĩ. Ĩĩ. Na no nĩ ũmũririkanie ti kũmũte mwamũteire, mwĩre ũrĩa gwathire. Ti gũgũte twagũteire, nĩ kũiywo waiyirwo. Ĩĩ. All right. Mũthee ũguo nĩguo kũrĩ na Ngai nĩ aringaga ciama ciake. Ndĩrenda mume na nũngario oro rĩu. Nĩ mũkuma, nĩ ndĩrenda kũmũkora oro rĩu na mwĩna maitũ na your brother na your son. Githĩ tiguo? Githĩ ndĩwĩtĩkĩtie Ngai mũthee? Ĩĩ. Nĩwĩtĩkĩtie Ngai? Ĩĩ. Biũ biũ? Ĩĩ. All right. Haya. Ndĩrenda ume. Ĩĩ. Ndĩrenda woime. Ĩĩ ndũgetigĩre. Nĩ ndĩroka. Ĩĩ. Haya kau nĩ ũkũnengera mwanake ũcio wĩ hau wĩtagwo Njenga. Ĩĩ. All right. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, ngũririkanie atĩ twĩna maũndũ mega na rĩu ndĩrenda tu gũkwambĩrĩria gũkwambũra ciringi 150,000 mũndũ ũgwĩtwo Chalo. Ndĩrona Njenga nake no arageria kũng'ang'ana nacio. Kĩndũ kĩrĩa ũreka ĩkĩra 100 rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751. Njenga ndĩambĩrĩria gũcineana oro rĩu kana? Werwo atĩa? Okay, neane thaa ici? All right. Aya, rĩu this is now the defining rĩu aya nĩ mũndũ wa mbere na tũgũthiĩ ũguo nginya andũ 10 na ndĩrenda kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Livingstone na ndiũĩ kana nĩ ũrĩa wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo A+ nĩ egũtwĩra. All right. All right. Livingstone. Yes. Wĩ mwega? Atĩ wĩtagwo Livingstone yũ? Karanyambũrũ. Livingstone Karanyambũrũ wĩ kũ? Mwena wa Narok. Narok. Niĩ nĩ njĩtagwo Manyarĩ na ndĩ gũkũ kwa Njanjo. Aha. Nĩ ũrerorera TV kana ũrathikĩrĩria Kameme? Ndĩ mĩhang'o-inĩ. Wĩ mĩhang'o-inĩ? He kĩndũ ũgũikĩtie thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751? Ĩĩ nĩ njikangĩtie. Ĩĩ. Nĩ rĩu ndĩrakũhũrĩra nĩkĩ? Aha. No ũhote kũrora thimũ yaku tũkĩaragia? Ĩĩ ni na ndũkahorie ũrore wĩkĩre harĩa loud speaker ũcoke ũthiĩ harĩa message. Sawa. Na ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩmaga mĩciri. Ndona. Wona kĩ? 150. Eh? 150. Ĩĩ, nĩ ũrĩ wona mbia ta icio thimũ-inĩ? Okay. Ĩngĩonaga no rĩu nĩũĩ nĩ cia gũkĩruta wĩra. Ĩĩ. No ici cioka pa o rĩmwe. Ici cioka o rĩmwe. Ĩĩ. Rĩu ũraigua atĩa? Ĩĩ to gũgĩkena. Ĩni. Ũgwĩka atĩa na ing'otore icio? Rĩu ndigũkĩmenya kaũndũ kangĩ ngĩkĩambĩrĩria beside na gaka ndĩragĩka. Ka mĩciri tiguo ii? Ĩni. Rĩu nĩ waigua wega? Ĩĩ nĩ ndakena baba. Mama wĩna mama? Ah ndiagĩte. Ai wega ndĩra ĩĩ twĩre. Ĩĩ ndĩ nake. Ĩĩ. Ĩni. All right. Rĩu ndũgũkĩmũgũrĩra kani ũkĩmũinũkĩrie? Ah no nginya. Na gakuo ũguo ga gĩthiũrũrũko? Ah hau hau akĩrĩ ho. Kana wĩnako? Ĩĩ ndĩ na kamwe. Ĩĩ. Ĩni. Getagwo ũ? Getagwo Wambui. Wambui. Onako githĩ ndũgũgĩkamunda ka dress? Ĩni na tũratũ. Na tũratũ. Yo nawe wĩnyue kagoti? Hau naho. Nayo nayo? Nayo nayo. Niĩ githĩ ndiagĩkena? Sawa sawa. Naroko nĩ ndĩũka. Nĩ Naroko kũndũ gwĩtagwo atĩa? O haha Toto. Toto? Ĩni. Koguo rĩrĩa ndĩrĩũka ngũhũrĩra ndĩ hau Toto? Ĩni. Ah thank you so much. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Okay okay thank you mũno. All right, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Livingstone na rĩu ti Livingstone ũrĩa wa kũrĩa A plus, ũcio wĩtagwo Livingstone Karanja all the way from na kũndũ gũgwĩtwo Narok. We ũrathikĩrĩria, you have a chance gũĩhotanĩra ing'otore ciaku ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 150,000 Kenya shillings. Ũndũ ũrĩa tũgwĩka, we ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751, account name andĩka rĩtwa, I mean ĩkĩra andĩka rĩtwa Kameme, ha amount ĩkĩra ciringi 100. We rĩu nĩwe ndĩroka kũnengera, rĩu matigara andũ 9, andũ 9. Na kwĩna harambĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mũthenya wa rũciũ gwakĩra Mr Martin Jenga, etagwo Mure, etagwo Mure wa kũrĩa Mũrengeti Korono, Koromo Roromo, thutha wa gũcinĩrwo nyũmba nĩ andũ matoĩkaine nĩ mwana wa ndigwa na ithe wa twana twĩ. Ĩĩ nĩ rĩu na mũtumia wake nĩ arakoretwo akĩhurũka. Rĩu harambĩ nĩ rũciũ gakorwo rĩu kũrĩa kwao mũciĩ, etagwo Mure. Mure mũkanda ĩno etagwo Mure kũrĩa Mũrengeti, tũgagĩthiĩ kũmĩ support. Oho hena kana korĩte na aretwo Peter Karanja Kamau 9 years wa kũrĩa Gĩthogoro, kakĩrĩte t-shirt ya yellow na kĩnyatha kĩa grey. Aciari ndĩrenda ũngĩkorwo nĩ ũkwenda nĩ ũkuona mwana ta ũcio ũrĩte ũretwo Peter Karanja wa 9 years, twaranĩrie namba ĩno tũtikũheana nĩ ũndũ wa gũthĩnio. All right, thank you. Rĩu twĩna mũirĩtu wĩ haha na ndĩrenda twanĩrie ona nake na ngĩcokereria rĩu ndakũhe we rĩu ũranjĩrorera nawe ũrathikĩrĩria, ndakũhe ndagĩka ĩngĩ na ĩngĩ, ndagĩka 10, ndagĩka 5 right now, ũkorwo wekĩra ing'otore ciaku, wekĩra 100 rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751, ndĩroka gũkũnengera 150,000 Kenya shillings, wĩkĩre 100 rĩaku na ũrĩarĩrie. Dhahabu Land Limited makuharĩrĩirie buroti kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Sagana, harĩa makutano ma Mwea 2.5 kilometers kuma barabara ya rami. Nĩ buroti ciĩna red soil, rũgiri nĩ rwa thitima na kwĩna maĩ na thitima. Ndĩrenda ũhũre thimũ right now tondũ nĩ maragũtwara nĩ 395 ũraigĩrĩra 100, icio ingĩ ũrĩhage oro kahora. Hũra 0707 177 177 0707 177 177. Oho ngũririkanie ũnyandĩkĩra kiugo bill ũtũme gwĩ 22969, andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 22969 nĩ ũndũ wa 40,000 ciaku. Right, rĩu mũndũ wa Probox mũirĩtu ũcio, reke ngwĩre ũcio mũirĩtu aiguĩte wega kũigua wega, nawe no ũigue wega nĩ gũka gũkwĩra ũrĩa tũgwĩka. Rĩu twĩna mũirĩtu wĩ haha. My sister, wĩ mwega? Kwega biũ. Ũhoro waku? Mwega. Rĩro harũrũkie kamaski gaku ĩ. Ĩni rĩu rĩ ndĩrenda ũtarĩrie mũthikĩrĩria nĩ ũrĩ woka gũkũ rĩngĩ? Nĩ ndĩ ndoka. Marĩtwa maku wĩtagwo? Njĩtagwo Masengima Mathenge. Masengima Mathenge. Nĩ ndĩrakũririkana oro wega. Masengima Mathenge, wũikaraga kũ? Njikaraga kũndũ gwĩtagwo Gathĩga. Gathĩga. Gathĩga o ĩno ya haha. Haha hakuhĩ na Mwĩmuto. Rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa biacara. Wĩra wa biacara. Wĩra wa biacara wendagia kĩ? Nyendagia indo cia marĩ. Nyendagia indo cia marĩ. All right. Nĩ wagĩire mũthee? Ĩĩ ndĩ nake. Ĩĩ etagwo ũ? Etagwo Francis Muthii. Francis Muthii. Rĩu rĩ, we kĩhumo gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Niĩ kuonanagia atĩ gwitũ nĩ Naikuru. But ngĩrerwo na gũkũra ngũrĩire Subukia. Na kũu nokuo thomeire maũndũ mothe ngekĩra kũu na ngacoka ngahika o kũu Subukia. Ũkũrĩire Subukia. Wekorire atĩa? Ndekorire ndĩ bamĩrĩ-inĩ ya kũndũ kwa mũndũ wĩtagwo Peter Mathenge. No rĩu ndachunguza rĩ, okay, nĩ mwana twakorobanire nake, akĩnjĩra rĩu ũrĩa andũ moranagia, akĩnjĩra niĩ ona kũu ti gwitũ nĩ kũgũrwo ngũrĩtwo. We ona ndũrĩ wa kũgũrwo. Ndeto ĩyo yagũtwarire atĩa werwo ũguo? Yarĩ nditũ mũno. Imagine atĩ mwĩrĩtwo we ona ndũrĩ wa gũkũ. Ũkĩigua ngoro yaku yahehenjwo. Ta rĩu we ũkĩona nĩ ta wĩ tondũ mbũri nĩcio ikĩgũragwo kana ngũkũ. Ũkĩigua wahinyĩrĩrĩka mũno. Rĩu kumanagia na hau mũtũrĩre ũkĩambĩrĩria rĩu gũte raini. Ngĩambia gũikara ndĩna doubt nĩguo tiguo ũguo. But hĩndĩ ĩyo rĩa mbere nderwo rĩ, ndiambire gũ take it serious tondũ ndarĩ kĩndũ class 4 na ndoĩ ciana atĩ nĩ kũgũrwo cigũragwo. But rĩu arĩ ndĩ standing ningĩ 7 rĩ. Tondũ nĩguo twahenagio tene. Rĩu twarĩu ndũngĩtwĩra mwana nĩ kũgũrwo. Ndĩ class 7 ningĩ noho ningĩ ndacokire ngĩrwo ũndũ o ũcio atĩ nĩ kũgũrwo ngũrĩtwo kũu ti gwitũ. Rĩu ũkĩonanga handũ hau rĩu hatiroka wega. Rĩu nĩguo ndambĩrĩirie kũũrĩrĩria. Ngĩũria mamu ũcio twaikaraga nake. We anjĩrire tu ndige gũtinda ngĩmaka tondũ kaba mũndũ ũrĩa wakũrerire gũkĩra ũcio atĩ wagũtigire. Niĩ na ngĩrĩkania na ũhoro ũcio. No kumana na hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndagĩa thayũ wa ngoro. Mũtũrĩre ũkoragwo ũhana atĩa? Wĩciragia rĩu wĩ atĩa we? Nginya nĩguo woe ikinya rĩa gũka gũkũ rĩ, nĩkĩ gĩatũmire? Nĩ gũikara ngaigua itarĩ na thayũ wa ngoro. Rĩngĩ ngekoraga ndĩ nyika no kũrĩra. Ndirĩ ndagĩa thayũ. Ngakoraga tondũ nĩ ndagĩire na gakuru atĩ ndaumĩte Naikuru rĩ, ngenda gwĩtũra njikaraga Naikuru nĩgetha ngone kana nĩ ngona andũ aitũ. Right. Wow. Gĩtũngũrũ gũkũ nĩ kĩamba kĩaingĩra kĩrĩa gĩa Tanzania. Ati gĩtũngũrũ kĩa itherũ gĩkĩ nũngari. It's very sad ũkĩmenya atĩ we rĩ, atĩ nĩ warĩ na andũ anyu, no rĩu ndũkoragwo nao. It's very sad. Ngĩma. Yeah. Nĩ wĩriragĩria kuona andũ anyu? Mũno. Rĩu nĩ ũrĩ twana? Ndĩna kana kamwe. Getagwo atĩa? Favor Njeri. Favor Njeri. Nĩrĩo ũgatue tu Favor? Wagatuire ithe wa mũthuri? Na rĩu ũngĩkagĩa kangĩ nĩ ũyũ ũngĩtua mami wanyu? Na rĩu ndũĩ nũ? Nĩ njugaga atĩ no ndue mami ũcio tũkoragwo nake. Right, haha ndĩna marũa kuma Child Welfare Society of Kenya, Mathenge Kehia Ireri. The above couple was placed with a child to foster care pending adoption by your branch through their case. Maya nĩ marũa ma adoption me haha. Na Arap Moi Children's Home Nursery School, no wathomeire gũkũ? Ndonire maratathi mau marĩ o hamwe ũguo. Rĩu ngĩciria no anga ndarĩ children home ya Arap Moi. Okay, Arap Moi. Na ĩ haha. To whom it may concern, Mr. and Mrs. Mathenge Kehio Ireri. The above named couple has been placed with the baby by our society for foster pending adoption. Na nĩ 1991. She is immunized as follows. Nĩ wahũrĩtwo cindano ya BAG, BCG, polio, na ũgakĩandĩkwo rĩrĩa ũgagĩthiĩ kĩ kiriniki ĩyo ĩngĩ. These are your documents. Very important. Nyita hau. Rĩu rĩ, nĩ wendaga kuona aciari aku? Rĩu tũkũrutia nakũ? Rĩu ndeto ĩyo ĩgũtwaraga atĩa wamenya we rĩu ndũrĩ wa area ĩyo? Ndigua wega biũ. Nĩ wamoririe kũrĩa makũrutire? Ĩĩ, no rĩu aheire ũguo akĩnjĩra kaba mũndũ ũrĩa wakũrerire gũkĩra ũcio wagũtigire. Na tũu tũtirarega. Kumana na hĩndĩ ĩyo ndiacokire gũkoria rĩngĩ. No nĩ ũhenũkagwo ũtukũ? Biũ. Waririkana handũ hau ũkahahũka? No rĩu we ũiguaga we warĩ wa Naikuru, nĩkĩo rĩu ũikaraga kũ? Thaa ici njikaraga Gathĩga. No nĩ wendete gũikara Naikuru? Biũ, na ndatũrĩte Naikuru na ndingĩaumire Naikuru, ndendaga gũikara kũu. Tiga wahikire? Ĩĩ. Ngai witũ nĩ aringaga ciama ciake. Arĩa rore kamera ĩrĩa wĩtarĩrie uge we gũtuĩkaga warutirwo Naikuru na rĩu ũgĩtwa ũkerererwo Subukia mĩaka-inĩ ĩyo. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Mercy Ngĩma Mathenge. Njũkĩte gũcaria andũ aitũ, either kana nĩ mami kana nĩ baba kana nĩ any relative member, mũndũ ũngĩkorwo wateire mwana mwaka-inĩ wa 1991 Naikuru kana handũ hangĩ o hothe, nĩyo njũkĩte gũcaria na ingĩmona nĩ ngakena mũno. Nĩ ũgakena mũno? Ũgakena biũ? Aya. Nĩ rũgano rwa kĩeha. Mũirĩtu ũcio ũrarĩ na maithori ma kĩeha. Nĩũĩ Ngai nĩ agatũma hĩndĩ ĩmwe ũrĩre maithori ma gĩkeno? Nĩnjũĩ ũguo na nĩnjĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie ũguo. Nĩ wĩtĩkĩtie Ngai? Biũ. Na wendaga kuona aciari kuo ũrĩa mahana? O ũrĩa mahana. Alright. Nũngari ngwenda o mume nake hanini njoke nĩ ngwenda andũ acio angĩ moka, githĩ tiguo? Nĩguo ndeciria. Ntamaka nĩguo ndeciria. Ũguo nĩguo Ngai andeithia. Ũguo kuma onake rĩu kana nĩ ũkũhota gũbanga? Nĩ ũkũhota? Nĩ ũguo gũteithĩtio nĩ roho? Ĩkaguo. Kairĩtu Ngĩma, amba ũtige Nũngari Ngĩma. Niĩ ndĩrenda gũkũhoera Ngai. Nĩ wĩtĩkĩtie Ngai? Nĩ njĩtĩkĩtie. Atĩ nĩ wone aciari aku? Nĩ wĩtĩkĩtie gũtirĩ ũndũ Ngai angĩremwo? Nĩ njĩtĩkĩtie. Ũngĩkaigua atĩa ũngĩkamona? Ngakena mũno na nĩ ngacokia ngatho kwĩ Ngai. Nĩ ũhoyagĩra njanjo? Nĩ hoyagĩra njanjo. Oi kairĩtu. Amba mume na Nũngari witũ hau ũguo. Right, gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na ũguo nĩguo gũikaire. Ũcio nĩ mũirĩtu wĩtagwo Ngĩma, nao marĩtwa make timo macio. Na Ngai akĩrĩ o mwega, marĩa mwakagĩrwo nduma-inĩ Ngai nĩacokaga akamarehe ũtheri-inĩ. Na ndĩrenda gũkũririkania atĩ Dhahabu Land Limited makũharĩrĩirie broti kũrĩa Sagana, na thaa ici nĩwe metereire hũra namba ĩno. Broti nĩ cia 395 thĩinĩ wa gated community, rũgiri rwa thitima, maĩ na thitima ciĩkuo, na gũtwarwo mũgũnda nĩ free of charge. Igĩra ciringi 100,000 icio ingĩ ũrĩhagio oro kahora. Hũra 0707 177 177 0707 177 177. Ndĩrenda gũkũhe ndagĩka ciaku igĩrĩ ũkorwo waigĩrĩra 100 rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751. Ndĩroka kũneana mbia oro rĩu. Ngwambũre ũguo waigua kanda ĩyo ya Naroko yaigua. Ndĩrenda gũkũririkania no wandĩke kiugo bill ũtũme gwĩ 22969. Andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 22969. Andĩka kiugo bill ũtũme gwĩ 22969. Na nduthi ngũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũraigĩrĩra kĩbaũ gĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777,892. Account name andĩka namba ciaku cia mũnyaka ha amount wĩkĩre gĩbaũ. No ũngĩenda gũkarĩa nduthi, I mean Probox, ĩkĩra ciĩ 40. No ũrĩe nduthi na no ũrĩe Probox. Bas, githĩ tiguo maica? Volume nĩ ũkire wega andũ a volume. All right, now he volume ĩngĩ ndĩronire ya kamũndũ getagwo Njege, MC Njege, nĩguo karetwo rĩu. He volume ĩngĩ ararĩria ũhoro wayo, ngwĩciria Njenga ndũnanyite. Rĩu ndĩraria ũhoro wa volume ĩno ya ĩno rĩu ĩno. All right, rĩu rĩ Njenga ndũreke njĩke atĩrĩrĩ, hũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Njeri. Njeri ambe agĩe na ing'otore ciake oro rĩu, na mũndũ ũcio wĩna thimũ ĩragamba hau yambe ĩkũmithio. Nĩ ĩrĩkũ ĩyo ĩragamba? Ĩni nĩ ya Njenga. 07 aya. Mũndũ ũgwĩtwo twarie nake. Rĩu twĩ andũ rĩu erĩ twatigia anana. Hello. Milka Njeri Kĩario wĩ mwega? Ĩ ndĩ mwega mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Man Nyarĩ. Na ndĩrakũhũrĩra kuma gwa Kameme kayũ ka mũingĩ we wĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Utalii. Ĩ. Ĩ gũkũ Pipeline. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa kwendia ndũma na ngwacĩ. Rĩu wĩna ndũma thaa ici hĩu kana njĩthĩ? Ĩhĩ nĩ hĩu. Nĩ hĩu? Ĩ. Ko ũtangĩagĩtũrehera haha tũrĩage na nũngari ndũma. Rĩu rĩ manjĩra ndehe nĩ ngũmũrehera. Kawĩra kau gaku nĩ ka stoko ya mbia ta cigana ũguo? Gaka ngũraga ndũma 5,000. Ĩ ngagĩcoka ngakĩgũra makara nĩgetha hote kũruga. Ũngĩona mbia nyingĩ rĩ ta 150,000 ũngĩka atĩa nacio? No njanjie nginya wĩra njige kĩoneki kĩrĩa nyendaga. Wendaga kĩoneki kĩrĩkũ? Gĩa kũrugaga keki. Kũrugaga keki? Ĩ. Koguo ũngĩciona no wambĩrĩrie ti atĩ nĩ itherũ? Ĩ ti itherũ. No ũhote kũrora thimũ yaku ũtahoretie? Ĩ reke ndore. Ĩ nĩ ndũkĩrore tũrore kana hihi tokorwo no gũthiĩ ũguo. Kwa message. Njeri? Hello. Ĩ. No ndorire ĩho. No karĩ kabambe? Aca ti iria cia goro mũno. No mũndũ ekĩraga rĩrĩ. Loud speaker. Ĩkĩra no ĩkĩra loud speaker. Ĩ loud speaker. Yeah? Njeri. Njeri. Hello. Nĩ wekĩra loud speaker? Rĩu thiĩ back rĩu thiĩ ha message ndĩkũrenga. Wona kĩ? 150,000. Nĩ ũrĩ wona ta icio? Aca. Uma na mbia cigana thimũ-inĩ rĩu? Uma na 1,700. Ĩ. Waiga waigĩrĩra igana. Ũcio Ngai. Oi thank you mũno na Kameme tũ. Rĩu tũrĩgwĩtaga Njeri wa keki. Rĩu ũrĩnjĩta Njeri wa keki. Wiki ĩno ĩngĩ nĩ ngũka kũrĩa ndũma. Ĩ karibu sana. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. We nĩwe rĩu ũtigĩtie. Twatigia andũ ũmwe ũmwe andũ anana. Ĩkĩra igana rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751. Rĩu ndakũhe ndagĩka 1 2 3 ndagĩka 10 ngo ndarĩkania na andũ aya. Rĩu ũguo nĩguo kũhana. Ĩkĩra igana rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751. Account name andĩka rĩtwa Kameme igana rĩkĩre. Ũigue Njeri rĩu kĩoneki gĩake rĩu nĩambĩrĩria. Kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩandĩke na namba nene. Ũndũ ndũĩkaine, ũndũ ndũĩyo. Bas, mwena ũrĩa ũngĩ Charo ndĩrenda twarie na mũthuri wĩ haha. Mũthuri? Rĩu rĩ, ndeciria o tũcoke oro haha. Rĩu he kaũndũ kamwe ũtananjĩra. Nĩ waribotire wĩna OB ya borithi? Ĩ ciothe ndĩ nacio. Ĩha. Ona ngwĩciria nĩ ũngari tũronanĩte na ngĩmuonia nĩokĩte na kũu gwitũ. Ĩ ndĩ nacio. Rĩu mwana arĩ ruo. All right. Na nĩ ũthikagĩrĩria njanjo we? Ĩ. We wĩ mũthikĩrĩria woma? Ĩ. Ĩ cowboy? Ĩ ona niĩ. Ĩ. Wa nĩ ndona nĩ wĩkĩte maũndũ macio mothe na kuma hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio wa na ũkarĩha nginya kĩmenyithia. Ĩ. 1,200. Kĩarĩ goro. Mĩaka ĩyo nĩ mbeca nyingĩ. Ciringi 1,200. Hĩ kĩarĩ goro. Yarĩ TV-inĩ kana radio? Yarĩ radio. Hĩ? Ĩ radio ya KBC. All right. Na he handũ ũrĩhĩte ciringi 4. Ciringi 4 ici nĩ cia nga nĩ cia marũa. Mr. Maina Juma. For only. Ũguo nĩ kĩ? Ona ndiĩ nĩ kĩ kĩu. No thomire rithiti kĩandĩkĩte hau. Republic of Kenya. All right. Rĩu rĩ, nĩ ndakĩona maratathi maya maitũ. Rĩu rĩ kana nĩ gathire. Na ndũrĩ wakona. Nĩ wĩriragĩria gũkona? Ĩ. Biũ biũ. All right. Microphone ĩrĩa ĩngĩ. Nĩkũnengera mwanake ũcio. Ngai ndehera ageni acio angĩ nĩguo nao tũmũrie nĩguo nayo tũcoke no mero nao moke na maratathi mao. Rĩu ndĩrenda tu o gũkũrekereria nĩ ndĩrĩmwĩta rĩngĩ gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Na ĩ ũngĩona mwana waku mũthenya ta wa ũmũthĩ ũngĩka atĩa? Ndakena mũno. Tau to mũthĩ ũmũthĩ gũtuĩke thaa ici. No ngenere Ngai mũno. Ĩ gũtuĩke ta rĩu mũthenya ta wa ũmũthĩ rĩ, nĩ Ngai nĩ aringaga ciama. Nĩ aringaga ciama. Gũtuĩke mĩaka ĩyo rĩ, mwana waku nĩ oka rĩ, ũngĩka atĩa? Ndacokeria Ngai ngatho mũno. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga. Na Ngai nĩ ekaga. My brother. Aria na ka microphone kau. Nĩ ndona hau ũguo. Your sister ũngĩmuona mũthenya ta wa ũmũthĩ ũngĩka atĩa? Ingĩkena mũno. Tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgeretie mũno, ndĩrenda mũrore mwena ũyũ. Ndĩrenda na mũgũkũ. Tondũ nĩ njũĩ baba wanyu nĩ ageretie mũno. Na mamu wanyu. Mũngĩigua atĩa? Niĩ ingĩkena mũno. Na gũcokeria Ngai ngatho. All right. Gĩtĩ kĩu kĩngĩ nĩ gĩgũcoka nĩ gĩkũhota kũingĩra kana tũmenye sawa sawa. All right. Aya. Mũthee ngwĩra wambe ũnyite maratathi maya tondũ rĩmwe nĩ gũthiaga rĩngĩ gũkũ maũndũ makahanĩka ũrĩa tũtegũbangĩte no ũrĩa Ngai egũbangĩte. All right. Ndĩrenda gũkũririkania Dhahabu Land Limited namba ciao nĩ 0707 177 177. Ũhũre thimũ ũtwarwo Sagana kuona mũgũnda kũndũ kwĩna maĩ na thitima na nĩ haha kilomita 2.5 kuma haha barabara ya Mwea Sagana hau. Hũra namba ĩno 0707 177 177. Ndakũhe ndagĩka 2 nyambĩrĩrie wĩkĩre igana njũke nyambĩrĩrie gũkũnengera ing'otore oro rĩu right now, right now counting. All right. Iraigua ta ngũrũgama. Kairĩtu. Rĩu rĩ. Wambe weherie kĩrĩa. Rĩu rĩ. Wanjĩra we rĩ. Ũrereirwo kũ? Ndereirwo Subukia. No kĩhumo kĩanyu ũiguaga kĩarĩ kũ? Kĩa gĩaku? Naikuru. Naikuru. Na rĩu rĩ, we wonaga ta kũringana na ũrĩa wonaga ta waciarĩtwo rĩ? Nyonaga ta ndaciarĩtwo 1988. To he maratathi maugaga ũguo. Ma adoption. Ono rĩu macio nĩ ma adoption kũringana na ũrĩa. No we kũrĩa wokire rĩ? Kũu kuonekaga ndokire 8 months. That is he kĩndũ ndona iratathi rĩandĩkĩtwo 1991. 1991. Na hĩndĩ ĩyo warĩ o kana kanini. Kana oro kanini. Na rĩu nĩ ũkũririkana maratathi ma imwana iria ciuma haha cio. Sometimes maka backdate nĩ ũndũ wa gũ confuse andũ. Na tũkoiga atĩ nĩ tũrakwomithia ciĩko icio na thirikari yoe jukumu ũhoro wĩgiĩ child adoption ĩkĩrĩrwo na gwĩkĩrwo watho wa atĩ nĩ ũratwarwo na mũtaratara wega mwega. Na mũthee nĩ ndĩrona okay. Marauga nĩ 91. Arĩ na mĩeri 8. Nĩ tũramũigua. All right. Warĩ na mĩeri 8. Koguo cia 1988 just to confuse. Go confuse andũ nĩguo ũtethaga biũ. Rĩu rĩ ũnjĩraga ũnjĩrire ũngĩona aciari aku mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Tũtue kwa mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩka atĩa kana ũngĩigua atĩa? Ingĩkena mũno. Na njokerie Ngai ngatho. Rĩu we wĩragwo atĩ we waiguire atĩ kĩrĩa gĩagũturire mũno wĩragwo atĩ wĩ wakĩ? Wa kũgũrwo. Kũgũrwo. All right. Ero ũcokie gĩtĩ kĩu thutha na ũngari. Mũthee ngũririe ũngĩona mwarĩguo ũngĩka atĩa? Maitũ. Coke mwana ũrĩa. Mũthenya nawe ngwenda ũrũgame. Na no coke no ngari yake ũcio ĩtige gũikara kando. Erorore mwana ũcio. Ngĩma nĩ watũheire wĩra rĩu ti rĩo rĩtwa rĩake nĩ rĩrĩa rĩa gũkĩigĩrĩrwo. Nĩ watũheire wĩra na wĩra nĩ tũrutĩte. Niĩ ndirĩ na ũru ndĩrenda o gũ surprise mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai agũ surprise mũthenya wa ũmũthĩ. Onawe mũthee. Aca ruta nyamũ ĩyo. Onawe mũthee ndĩrenda o gũ surprise mũthenya wa ũmũthĩ. Erorore mwana ũcio. Rũgendo rwaku rwa mĩaka ndĩrenda gũkũ-announce-ĩra haha mĩtambo-inĩ rũgendo rwaku rwa mĩaka mĩingĩ since 1992 ũguo wothe ũrĩhĩte nginya borithi nĩ rwakinya mũico. Ndĩrenda mwena ũcio that is your long lost daughter e hau na nĩwe ũcio. Rĩu koguo ũrĩa ũkwenda gwĩka nake wĩke ũrĩa maitũ o ũguo hana rĩ mwana nĩwe ũyũ kana karĩa wateire ge kanini ũgĩgate thibitarĩ. Mũthee ĩra ũgeithie mwarĩguo. Ũguo nĩguo gũikaraga rĩrĩa Ngai ekwenda. Mũthee ũroiga atĩa? Ndũkamake. Mũthee ndũkamake. Ndũgathiĩ kũraihu kuĩrĩria. Ona nginya ona nyamũ ici ciaku no cio iria. Rĩrĩa ũtige gũthiĩ ikara hau mwana ũcio ndarĩ aona wendo wa mũciari. Ona ũkĩrĩraga oro ũguo nyita mwana waku. All right, this is what is happening gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Rũgendo rwa mĩaka mĩingĩ rwa mĩaka mĩingĩ mĩingĩ mĩingĩ. Ndĩrenda ũthiĩ hug your brother is right behind there. We ũtũraga rũgendo rwa mĩaka mĩingĩ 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 rwoka rwakinya mũico mũthenya wa ũmũthĩ. Na maitũ ndũgathiĩ ikara hau kamwake mũingata. Rĩu kairĩtu getagwo Ngĩma originally we wetagwo kĩndũ mũndũ ũgwĩtwo Helen. That was your name, Helen Nyaguthie. Na na thĩinĩ wa family ĩyo warĩ fifth born thĩinĩ wa family ĩyo. Kairĩtu ũkanengera microphone. Kairĩtu ũrĩa Ngai angĩka nĩ gatũrĩte kahoete karĩragĩra Ngai. Na gatũraga o kendaga gũikara Naikuru tondũ kaiguaga atĩ kwao kwarĩ Naikuru nĩkuo karutirwo. Mwana ũyũ atũraga endaga gũikara. Rĩu ena mwana rĩu ena kana getagwo ũ? Favor Njeri. Getagwo Favor Njeri. Mũirĩtu ũyũ nĩ mũhiku. No na Ngai nĩ akũrerera mwana. Ũngĩra Ngai atĩa? Na nĩ njũĩ nĩ wahoya Ngai ũkauga atĩ akoneka ũtakuĩte. Ndanorora nginya mahoya-inĩ na ngeragwo no akoneka. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ githĩ tiguo gwagĩthiĩ. Ngai githĩ ti mwega. All right. Ndĩrenda mũikare acio rĩu makĩaranagĩria oro ũguo nginya brother maithori macio rĩu kana nĩko gaka ũyũ wathire warĩ na mĩaka igana? Ndana mĩaka 12. 12 years. Chano ndĩrenda kũririkania ũyũ ũratwĩrorera atĩ Chano ndĩrenda kũririkania ũyũ ũratwĩrorera atĩ mbeca no tũracineana na tũraneana rĩu tũtigĩtie andũ anana na ndĩrenda tu o kwambĩrĩria kũmahũrĩra thimũ mahinda maitũ mangĩtwĩtĩkĩria na we wĩ harĩa ũrĩ ndĩrenda ũikare ũkĩroraga thimũ yaku na ndĩrenda my brother ũnjĩre kũrĩa ũthiĩ na mbere ũkĩheanaga ũhoro ũkĩnjĩraga mababa wanyu maũndũ marĩa agereire kuma hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire nĩ egwetha mũirĩtu ũcio. All right, mũndũ ũgwĩtwo Chalo, over to you. We baba nĩ agereire maũndũ maritũ mũno ona mamũkũrũ agĩkorwo e mũrwaru ningĩ mara nĩ ate mwana nĩ ora na Ngai no mwega nĩ amũteithirie onake nda meciria make matiathũkanire. Tondũ nake nĩ agĩtũreririe o wega na agĩgĩtũthomithia. Right. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo kairĩtu ũkwĩra ũngĩra Ngai atĩa? Niĩ no nyambire njokerie Ngai ngatho tondũ niĩ ndanahoya, ndanorũra, ndanaga thayũ, ndanatũra ndĩrĩte, no at least Ngai nĩ eka ũndũ, no ndĩmũcokeirie ngatho ona ndiũĩ nĩ atĩa ingiuga. Ĩĩ. Ũraigua atĩa rĩu thaa ici? Ndaigua ndakena mũno. Tondũ nĩ gũgũ surprise ndagũ surprise. Nĩ ũgwĩciragia nĩ gũgũthiĩ maũndũ ma mũthemba ta ũcio? Aca. Ũgwĩciragia atĩa? Ngwĩciragia rĩu no anga rĩngĩ next weekend rĩngĩ nĩrĩo rĩngĩ ngũkoragwo na expectation atĩ nĩrĩo tũngĩonana. Ĩĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩguo kũhana. Ngai nĩ mũnene. Ĩĩ. Rĩu ũraigua atĩa rĩu? Ndaigua ndakena mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, Ngai ti mwega. Biũ. Ĩĩ, ũcio nĩwe mamu. Baba wanyu ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Hello. Hello. Yes. Yes, tũraria nau. Na Susan. Susan wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũyũ nĩ Manyarĩ. Okay. Ndĩrenda ũrore thimũ yaku na ihenya ĩ. We nĩ ũgũthĩte thĩinĩ wa 75 75 751. Ĩĩ, thinacara-inĩ ũguo ĩtakinyĩte na ĩkinyĩte. No hote kũrora ũtakũhoria thimũ? Ĩĩ. Ta hororanga na ihenya ũnjĩre kahe kĩndũ gĩoka. Sawa sawa. Ĩĩ, nĩndĩrona. Ũrona kĩ? 150. 150. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa biacara tu tũgatuka njigĩte. Ha. Kũ? Mwena wa Nyahururu na gũkũ gĩcagi kĩa Maina. Rĩu tũrenda gũka boost na 150. Icio nĩ ciaku. Nĩ ciakwa mbia icio? Ĩĩ, na gũtirĩ mũndũ ũgũgũtunya, nĩ ciaku, nĩ ndakũhe. Thengiũ mũno. Ũngĩra Ngai atĩa? Ingĩra Ngai thengiũ. Rĩu rĩ, nĩ ũkuongerera stock? Nĩ ũkuongerera stock? No nginya rĩu ndigũkahũra stock. All right, thank you so much. Na gathereme nĩ tũkwaranĩria rĩrĩa ngũka Nyahururu. Thengiũ mũno, wĩ karibu. Atĩ wĩtagwo? Susan Wanjiru Batia. All right, Susan Wanjiru Batia. Thank you so much. Kũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, ndakũhe ndagĩka 3 peke yake wĩkĩre igana rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751 nĩwe ndĩroka gwĩka atĩ. All right, ũguo nĩguo gũkĩhana. Nũngarĩ nĩwona andũ acio kairĩtu rĩu nĩkambĩrĩria nginya rĩu kwerũha. Rĩu nĩ ũgũtheka rĩu, nĩ ũkũ afford gũtheka. Rĩu ũraigua atĩa? Ndingĩhota gũtarĩria. Kairĩtu kau inyuĩ mũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV na Facebook, kairĩtu kau mũcongere wa iniũrũ no ta mũthee na thithi. This is what God does. Na tondũ wĩgithĩ ndũrĩ mwĩtĩkia Ngai? Ĩĩ. Na thiaga kanitha ĩrĩa ũthiaga nĩ nguonaga. Oh, all right. Nĩ nguonaga. Ona nderaga no ngari. Ĩĩ. Evangelist. Ĩĩ. Right. Ĩĩ. O ũthiaga FEM, Faith Evangelistic Ministry. FEM. Ĩĩ. Ithe twakĩona Ngai nĩacokagia mahoya. Ona ndakena kũrĩ kiugo atũrire andũ arĩa mena mathĩna moko nĩ mekuona miracle. Ĩĩ. Now this is a miracle standing before you. Nĩtiguo? Ĩĩ. Cio nĩwe Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke. Wĩ wa men fellowship, nĩ ũkaga men fellowship? Nĩ ũtigagwo hĩndĩ ĩrĩa arũme matigwo? Rĩmwe na rĩmwe gwĩ tũndũ pastor ũyũ tũrĩ ũrata nĩ anjĩraga ngaikara. Thank you so much. Ũũ nĩguo Ngai ekaga. Wĩra ũyũ nĩ ũkũririkana nĩ mwakĩhoire na mũkĩndũma. Kĩndũ ũkũririkana. This is what God does. Wĩra ũyũ ndĩũrutaga twĩna mheshimiwa Nũngari nĩ tondũ nĩ wĩra ũrĩa Ngai atũheire. Ti wĩra mũno. Ona ti mũcara, nĩ ũhoro wĩgiĩ calling. Ngwĩciria ona rĩrĩa ũka haha rĩ, ndaigua ũndũ ũngĩ. Niĩ ndaigua ngĩenda kũmuona, ndaigua ũndũ ũcio nĩ wangucia mũno. Ndĩrona ngĩmũrora ũrĩa ndĩramũrora, rĩrĩa ĩraruta mask, ndauga ũyũ nĩwe. Ũyũ nĩwe? Wow. Rĩu rĩ, nĩ ũkwarĩria andũ a Naikuru? Nĩ ũkwarĩria andũ a Naikuru? Gũikara Naikuru kũ? Okay, nĩ Gĩtangwanyi. No kũrĩ handũ ngĩrĩ na tũindo ĩ, nĩho twambĩte gũikara, no still tũrĩ a Gĩtangwanyi. Na no kuo ũyũ aciarĩirwo. Ĩra andũ a Gĩtangwanyi mwana nĩoneka. Mahoya nĩ makinya. All right. Mere tu o mahoya nĩ makinya. Andũ a Gĩtangwanyi nĩ mũnjũĩ na rĩtwa rĩa ithe wa Juma. Ngũmwĩra mwana ũrĩa worire na tũgĩteithania na inyuĩ nĩ hĩndĩ oneka. Gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Tabarĩra ya njanjo. Tabarĩra ya njanjo ya mũtũrĩre. All right, thank you so much. Ũũ nĩguo Ngai ekaga na kairĩtu no gũkena karakena atĩ mũthee waigua kũhenũkwo ũkwendaga gũkarũgĩra.